Na thayũ mũingĩ wa Jesu. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mbura ya kĩmera. Ĩni na ningĩ ona nĩ gũkĩigua mĩciĩ ĩkĩhũra, andũ makahũra thimũ makaiga nĩ mũciĩ rĩu nĩ warũgamire. Ndĩrathiĩte handũ ndĩrerwo he handũ atũteithirie. Ndĩrathire by the way thibitarĩ kuona mũrwaru. Ah, okay. Mũirĩtu ũmwe aroka aranjĩra kĩbindi kĩanyu nĩ kĩandũgamĩirie mũciĩ. Ko Nice. tũkera Ngai thengio. Nice, nice, nice. Ĩĩ. Ũira ta ũcio nĩ wa bata no ũkaigua wagĩa hinya kũmenya he handũ hatarĩ hega no nĩ hega. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona, Pastor Julius, no mũrahunjia. Piũ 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 piũ. Tũtiratiga. Na mũtigatige. Tondũ Bible ĩno nĩ nene mũno. Genesis to Revelation rĩ, nĩ nene mũno. No mũhaka tũmĩhunjie na ngeithi nyingĩ mũno. Ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kerwa. Kerwa. Ĩĩ. Wakegeria kũhũrĩra thimũ nĩ ngĩnekerwo nĩ gwitũ. Nĩ kwanyu? Ũkũhĩtũkĩra ithe no ũkorwo wagereire ĩrĩa ya handũ hetagwo ĩka 5, no ũngĩgera haitũ harĩa nderi rĩ. Nĩho ndagereire. Ah, bas. Na rĩu nĩkĩo ndaiga ndoka meme andũ othe makerete mũno. Ma handũ ma ngeithi nyingĩ mũno. Na nderwo ngũgeithie nĩ reverend wĩtagwo Mboci. Na he mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Wa kũkerwa. Ũthikagĩrĩria every day. Ah, nice. Etagwo Mũmbi wa Icũng'wa. Nyina wa majority leader. Ah, Anjĩrire nyina endete wa kĩbindi gĩkĩ mũno. Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa. Yanjia ndĩmũgeithie. Yĩni. Ageithĩke mũno na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwenda Kameme. Asante sana we ũratũthikĩrĩria, we ũtwandĩkĩire SMS. Ngwĩciria SMS icio ciothe ngũkorwo ngĩdeal nacio baadaye. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũrehete haha nĩ maũndũ megiĩ ciũria. Na tũkwĩraga ona ũngĩgĩa kũigua kĩũria gĩaku tworia mũthenya wa ũmũthĩ, we ndũkamake tondũ tũcicokanagĩrĩria. Actually ngoragwo na kabuku ithuĩ ndona ngaciandĩka hau, tũgacoka tũgagĩciũria. Na kĩrĩa gĩkĩ rĩgo tũkwambia nakĩo gĩkĩ gĩatũmwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ndona nĩ kĩhiũ mũno, reke tũkĩambie nakĩo. Ũyũ aroiga, "Pastors, kĩhiko-inĩ mĩaka 20, ciana nĩ 3 na hatirĩ njiarĩte ona ũmwe. Ruo rwĩ ngoro, ndiĩcoka thutha njiare mahinda ndirona harĩ agire ona ũmwe tu angĩaheire kanya ga gũkĩ." Oh, Yes. my. Ũmwe tu takara nowe wagire. 20 years, ciana nĩ 3, ndiũ aramenyire atĩa. Anyway, no maũndũ matihithĩkaga mũno. Waganu ndũhithĩkaga forever. Ndũngĩ. Oh, No my. rĩu nĩ acokete kũmenya ona ũmwe Gũtirĩ wake. Gũtirĩ. Ona arĩa atũrĩte ateng'eretie kũu nĩ kahĩĩ gake kana kairĩtu gake magĩthaka. Can you imagine ruo rũu? No akĩagire ũguo aroiga nĩ agĩrĩire kũmwĩtĩkĩria kamwe. No rĩu rĩ, ona ndagĩrĩire kũmwĩtĩkĩria kamwe, bwana Gatonye. Nĩ rĩu ona nĩ tũrahe waganu kamweke kanene mũno. Sorry, sorry. Nĩ tũrahe waganu kamweke atĩ ithuĩ ethe twĩrĩre kamwe. Sorry. Reke njuge ciana ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia mũthuri ũcio. Na pole he mũthuri ũyũ. Pole na mahĩtia ti maku. Ĩtwanjie hau nĩ mũndũ rĩmwe nendaga gũkĩrwo pole pole mũno. Na mahĩtia ti maku, ũrĩa wekire nĩ kũgĩa na mũtumia ũtarĩ na mĩtugo yagĩrĩire. Namba tu njuge atĩrĩrĩ, hana kinya hau bwana Gatonye rĩ, niĩ ingĩkĩmwĩra ambe anjiarire kana kamwe, gũtirĩ mĩaka mĩthiru angĩkorwo tũgũikarania. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ tũgũkĩohanĩra, nĩ ihinda ndĩrakĩigua ta makĩohanĩire na magagĩtĩkĩra na magakiuga makĩ move on. Haya, angĩkorwo nĩ twakĩohanĩra rĩ, nĩ ciana ndwĩte bwana Gatonye. Twĩte. Na njugaga ciana gwĩtwo ũbaba nĩ kuga nĩ ũrerete ciana. Baba ti gũciara mwana. Baba nĩ kũrera. Na nĩma nĩ amumire chance ya kuona thakame yake. Ingĩkiuga wĩ baba mwega tondũ nĩ ũmarerete and you are a good father. No rĩu ingĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũgũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, ona kana nĩ fertility pills ekũnyua. Ĩ angĩkorwo akinyĩtie mĩaka ĩho, mwana ũkũnjiarĩra ũmwe nĩguo tũnyitithanie kĩiko gĩkĩ ngĩkuohagĩra iria. Ĩĩ. Niĩ no andĩhire double double portion ya ciarĩ 6 harĩ ici 3. Nĩ hihi mĩaka nĩ ĩthire, bwana Gatonye? Challenge nĩ rĩrĩ, number one rĩ, ona ũrara mũtumia ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwanjanĩire nakũ? Wa imagine maheni marĩa ekĩte mĩaka ĩyo yothe, rĩu nĩ maheni macio. Ũyũ nĩ mũtumia ũmwe very, niĩ ingiuga nĩ is a dangerous woman. Number two, ngĩũria atĩrĩrĩ, maybe mũtumia ũyũ nĩ adiscoverire mũthuri ũyũ ndarĩ na ability It could be. Ya kũgĩa mwana, akĩmenya ndikũmũconorithia, ndikũmũtiga, koguo ngũthiĩ gũcaria ciana kũu. Ndĩmũbange. Ndĩmũbange ciragia nĩ ciake. Koguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri kana nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ, tondũ no wĩcirie nĩ mũtumia wakumire kana. Na no korwo nĩ ability ũtarĩ. Korwo nĩ kuona onire haha hatirĩ ũndũ Bwana harĩ. Gatonye. No kuga ndĩraiga bado akĩona ability gũtirĩ, rĩu akĩona rĩu we wisdom ya kiudunia rĩ, o ta ũrĩa Abraham ekĩte, akĩra mũtumia ake gĩa mwana na mũtumia akĩra Abraham gĩa na mwana na mũruti wa wĩra rĩ, mũtumia ũyũ agĩcaria wisdom ya kĩdunia, kĩrehe ciana ithatũ. Rĩu ciana ndegũcimena, nĩ gũcienda egũcienda. No niĩ ndĩ mũthuri rĩ, ingĩ discover ndĩ na gathĩna rĩ, ona ndikĩũria kana na mũtumia ũyũ, ingĩthiĩ niĩ ona ngĩcaria mwana nĩ kũhikania, ngĩhikania kũndũ kũngĩ kũndũ ndamenya nĩ hetwo gĩtĩo, tondũ it is never too late. Abraham anjĩire na mĩaka kĩ 100. Rĩu nake Abraham aikara mĩaka kamwana 9. Nomenya Gatonyi, ta rĩu ngandĩ angĩkorwo wĩ mĩaka 50 rĩ, tondũ 20 years era mĩaka ta around 50, by 70 egũkorwo ĩna na hinya. Koguo mwana wake wa mĩaka 20 rĩ, egũkorwo ena hinya. Niĩ ngĩmwĩra mũtumia wakwa nĩ thengio mũno nĩ kũndehera ciana itarĩ ciakwa, niĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ciana ciakwa piũ, no I will start a new life, tondũ ndũĩ mũtumia ũyũ ti genuine. She's a very ti mũndũ genuine unless akorwo nĩ rĩrĩ nganda ĩno yakĩrĩ infertile. Tanyitĩra hau tondũ nĩ ngũka hau ha infertility. Njambe njuge atĩrĩ, ko mũthuri ũyũ nĩwe nĩ infertile rĩ, ndangĩroria aregire kũmũciarĩra ona kamwe. Aha, tondũ nĩ aroria ũguo. Nĩ kuga we nĩoĩ ena hinya wa kũgĩa na mwana. No reke ona tũre kĩhumo gĩa thĩna ũyũ, bwana Gatonye. Ciana nĩ matunda ma waganu. Thĩna nĩ rĩrĩ, mwĩ kĩhiko-inĩ mũtumia ũyũ atũire aumaga nja ya kĩhiko. Nĩ no gatwambe tũkĩre harĩa thĩna ũrĩ. Mũtumia ũyũ atũire aimĩte nja ya kĩhiko, tondũ ndagĩthire kũrĩa gũgĩkĩragwo mbegũ. Yeah, of course. Aca. Atũire aimĩte nja ya kĩhiko. Mũthuri ũyũ ena kĩronda o kĩngĩ, atĩ ngoretwo ndĩ na mũtumia ũtarĩ faithful. Ona hihi kũhotekana ciana ici ndoĩ maithe nĩa. Ona amenye kana ndamenye, mũtumia ũyũ nĩ aimĩte nja ya kĩhiko. Koguo niĩ ona ingiuga atĩrĩ, hena mathĩna merĩ ma kwanjĩrĩria. Thĩna wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ ũkũhota gũikarania na mũtumia umĩte nja rĩmwe, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na akĩgĩa ciana ithatũ rĩ, hihi akiumĩte nja maita ta 60. Agio nĩguo akĩgĩa ciana ithatũ imĩte ona ti 60. 100. Maita ta 400. Amy, that is the point. Kĩũria gĩakwa he mũthuri ũyũ nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ ũkũhota kũmuohera na mũtũranie nake? Ciana nĩ matunda ma waganu na ciana nĩ innocent. Citirĩ na mũndũ ciĩhĩtĩirie. Na nĩ njũĩ ciana ici mũthuri ũyũ nĩ abondete Of course, nacio ena connection. Mũno mũno mũno. Na hihi kĩu nĩkĩo kĩatũma no ngĩyũria atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ũyũ ti mũthuri ũrĩa ũkĩraga mũthenya ũmwe akaigua hihi nĩ ahiũkĩrwo, kĩũndũ nĩ kĩamũkĩra. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ona nĩ ambe agĩe na separation. Mambe matigane, ona kana ti divorce, separation, tuge atĩrĩ abothi ta mwaka ũmwe, nyambe ahote gwĩciria maũndũ ma meciria meyarĩre, ahote kũmenya atĩrĩ, ngwĩka atĩa, ũyũ rĩ nĩ waũ, mwana ũngĩ nake nĩ no nena meciria maingĩ. Ũngĩigua nĩ waremwo rĩ, o ũguo Pastor Julius aiga rĩ, athuri matikũraga kũhikania, bwana Gatonye. Nĩ atumia makũraga. Na atumia ona ithuĩ tũtikũraga anyway. Sure. Ĩĩ. Tareke tũke haha wagweta Pastor Julius, ha hihi no ĩkorwo ndakĩrĩ na ability ĩyo, mũtumia agĩkĩmenya agĩbanga. Let's assume nĩ amenya nĩ ma ndiakĩrĩ na ability ĩyo. Yes. Rĩu aciumo amenya rĩ, Angĩmenya nĩ ma gũtirĩ rĩu ũndũ. Niĩ no kũhorera ngĩhorera, njuge nĩ ta ici ciana nĩ ta kũ adoptĩte, ndĩcirere wega, tondũ rĩu nomenya rĩu he handũ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ona ndarehe thĩna rĩ, gũgũthiĩ What's the atĩa? alternative? These are the only family I know, ndirĩ family ĩngĩ. Na koguo rĩ, rĩu niĩ no he handũ of course ndũngĩkena, tondũ nĩũramenya nĩ kuma imĩte nja. No rĩu niĩ ngĩthugunda thiĩ ndĩhorerie ngoro, njoke menye atĩrĩrĩ, I will stay na ciana ciakwa ici njĩtaga ciakwa, tondũ no imagine onao mangĩmenya rĩu, number one, ndũrĩ hinya, macoke bamenye ndũrĩ ithe, nĩ magũtenga. Rĩu wakorwo ũtarĩ na family, wakorwo wĩ lonely man. Ĩĩ, rĩu no kũhorera ngĩhorera. Nĩ No mũndũ no amenyaga. njarie counseling. Mũndũ akamenya nĩkĩ Pastor? Niĩ ndiga thĩna ũguo araigua ũhoro wa gũikania na ciana. Niĩ gũikania mũtumia ũyũ, bwana Gatonye, kĩũria nĩ rĩrĩ, he maũndũ njugaga, mũndũ angĩũka aige niĩ nĩona Ngai nĩ atuhagĩra mehia maingĩ mũno, bwana Gatonye, na Ngai ndathutũkanagia mehia, no nake Ngai ohagĩra mwĩriri. Nĩguo kana tiguo? Kĩũria gĩakwa rĩ, mũtumia ũyũ nĩ erirĩte, nĩwe wokire akiuga. Nĩ ndaneka ABCD. Amenyire atĩa mũthuri? Na rĩu nĩ nginyĩte handũ ha kũigua atĩrĩrĩ, nĩ ingĩenda mũtũrĩre wakwa niĩ ngumbũrĩre thi na ũthingu. Ĩyo nĩ easy mũno kuohera. No kũngĩkorwo mũthuri hihi athire kũheo thakame akĩrwo ciana icio gũtirĩ wake, nĩ especially donation ya organ nĩho mũndũ amenyagĩra. Ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia nĩ oherete rĩ, mwĩriri nĩ ohagĩrwo. No angĩkorwo nĩ ũramenyire mũtumia ndaherete rĩ, amba ũmenye kana nĩ ũkũhotana nake, tondũ nĩ aimĩte nja too much. We nĩ kuona nĩ akiumĩte nja mĩaka ĩyo yothe mũikaranĩtie. In fact, nĩ throughout. Throughout. It's throughout. 20 years. 20 years. We Na ũkoretwo kana wĩ running akorwo mate. akorwo ahikĩtio nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, gũkũ nĩ kũrĩa arĩaga, no korwo na atũmaga indo na kũu. Gwaku nĩ boarding and lodging. Boarding and Nĩ boarding lodging. and lodging. Kũrĩa nĩkuo headquarter. Hey, anyway, nĩ cira mũritũ, ataramu aitũ thengio tondũ nĩ mageria gũgĩkwĩra tũmaũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtũra, no rĩu angĩmenya atĩa e sawa, atĩ tina bĩrĩtĩ? Nĩ athiĩ Mũndũ thibitarĩ. Mũndũ nĩ aroragwo. Nĩ egwĩkwo fertility test. Kana akĩambia oe Ndakambe oe. Aca, bwana Gatonye ndakambe kuoya mũhiki ũngĩ, ndĩramenya ũrageria. Tiguo ngũgerera kuga. Aca. Ũrore wega, ũmũthimĩre one kana he ũndũ. Aca, bwana No menya tene Gatonye. nĩ kuoya woyaga mũndũ, no rĩu tondũ wa rĩrĩ, Ngai nĩ ahete ndagĩtarĩ maũgĩ rĩ, egũthiĩ ekwo test, amenye kana e sawa, na rĩu hau nĩho ekũmenya decision. No njuge atĩ Ũmenye ũndũ wa mbere, ũndũ wa mbere nĩ kwamba ona kwamba kũhona. Angĩkorwo he mũndũ nĩ ũkũhota gũcaria counselor, mũikare thĩ nake agũtware through the process of healing, nĩ very important, tondũ mũndũ to no agere, no egere ngero kana agere ngero. Ona kwĩmena. Na kwĩmena. So etha professional counselor mbere mbere. Haya, tũgathiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Nyũmba itũ nĩ ĩroira kura biũ. Aciari akwa matirĩ mbeca na niĩ ndirĩ. My brothers erĩ onao matirĩ wĩra, mationete mbeca. Ndoigĩte nĩ ngũsave ndĩmekĩrĩre roof, no mbura ĩrakiura itehotete. My husband ndarĩ na mbeca ingĩkiuga nĩ nyingĩ, no ndangĩaga 10,000 cia gwĩkĩrĩra aciari akwa mabati. Ndĩramwĩhoya na kũmũthaitha, ararega. Aroigire ti hĩndĩ mabati mabutha tũngĩebangĩte tene, na ona ndanahitha aroigire nĩ kũrega we ndegũtuĩka ngombo, na kũmũhikĩra atĩ ti bĩba ndamwĩkire, ndamũhikĩire tũteithanie, na atĩ onake ndaranjĩra mathĩna makwao. Pastors, nĩ njũĩ to mũhaka mũndũ waku agĩke maũndũ ma kwanyu, no rĩrĩ, haha nĩ ũteithio ndamũhoya. Ndabatiĩ kũndeithia kana kĩhiko nĩ kĩ angĩgĩkorwo ti gũthayanĩrĩra na gũteithania? Bwana Gatonye, ona pastor agĩcokagia meciria ma mũthuri, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ wega atumia tũnyite ũrĩa psychology ya mũthuri ĩhana. Ithuĩ atumia nĩ tuonaga kaũndũ, bwana Gatonye, na ĩkĩo kuona ona ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũraga indo nyingĩ. Nĩ gũthiĩ ũkagũra kĩratũ hau njĩra, ũkagũra gĩcati kĩa mwana, na ti atĩ cati ciake nĩ thiru. Ithuĩ twĩciragia hau no kona ta rĩu mũtumia ũcio nĩ aronire kwĩna bata, na nĩma nĩ abangĩte gũ save. No ũkĩra mũthuri ũndũ rĩ, athuri mendaga mũbango ũkuoya kahinda, mendaga plan and program. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩkona 10,000 uge kĩke ici, na kaingĩ tũ expectaga mũthuri ekwĩ ta ithuĩ nĩ kũrauga ĩ gĩke ici. Ũ mũthuri erire kumana, ndikuga nĩ aigire wega, no erire kũringana na logic kana meciria ma mũthuri. Gaka nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo kabangĩirwo wega. Ũkanjĩra tondũ hiyo nakorwo ena 10,000 rĩ, mũthuri ũyũ no mũhaka akorwo he harĩa acibangĩire. Kũ ingiuga maũndũ nĩ merĩ: mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithia, no nake mũtumia rĩ, agatiga kwĩra mũthuri ũndũ hĩ na hĩ, na aka expect mũthuri egwĩka hau na hau. Aca, kũringana na ũrĩa hakiri ya athuri yũmbĩtwo rĩ, hakorwo na macu na fiber ĩtũmaga maũndũ mao no mũhaka mambe mathi kahora, no namo nĩ mamahinyagia. Koguo ndigwĩciria mũthuri ena ũru mũno, ngwĩciria nĩ gũteng'erio. Yes, atumia nĩ moigwo he fiber ĩkoragwo ho, tũgatwarwo cece o kahora o kahora, Ti ihenya. gũtwarithio ta maithikiri ma kũiywo. But it's true. Ĩni gĩthomo kĩu gĩa fiber ĩyo ya mũtwe nĩ mũkwenda mũrĩkĩrie seminar ĩngĩ. Nĩ tũkũmabundithia. Mũgũkorwo ĩni no ngwendaga kũigua hihi kana Pastor Julius, we mawoni maku no ta macio? Ingiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ he kĩndũ araga kũmenya. He kĩrathimo, na hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, maitho-inĩ ma Ngai rĩ, aciari ũcio nĩ anyu, na hĩndĩ ĩrĩa wathondeka nyũmba ta ĩyo rĩ, Kengwĩre nĩ kĩrathimo kĩnene wetahĩria. Gĩta kĩnene kĩrĩa gĩtagwo kĩnene. No ngaiga mũthuri ũcio he ũndũ ataramenya ũhoro wa ndeto ĩyo. We arona acia arona aciari a mũtumia. Na akona nĩ gwathwo. Koguo mentality yake he kiugo agweta. Gwathwo. Ngeyũria atĩrĩrĩ, maybe mũtumia ũyũ anamwĩra maũndũ maingĩ akamwatha. Tondũ ũramenya statement ĩyo nĩ very strong. He ũrĩa aiguaga nĩ athagwo. We ona ũkiuga nĩ ũrahambwo nĩ kũmũ request rĩ, he maũndũ maybe waneka akaigua ta ũramwatha. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega onawe wĩyũrie nĩ atĩa ũmwĩraga maita maingĩ eke akaigua tarĩ gwathwo. Ũndũ wa kerĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, ndũkanoge kũmũthaitha. Na nomenya gũthaitha kũmwe ũraigua atĩ ndĩmũthaithĩte, ĩkoragwo nĩ kũnyugĩrĩra. Wahota kũigua kũthaitha gũkũ ti kwaria atĩ twakĩre, nĩ ta kũnyugĩrĩra. Niĩ ndakwĩra wakĩre mami, na ndũramwakĩra rĩu, mbeca gũcokerera. Ngaiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa gĩkiugaga ũhoro wa mũtumia wa ndigwa warĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 18. Riugaga mũtumia ũcio athire agĩcokagĩra jaji, akĩmũthaithaga nginya mũthenya ũmwe jaji akĩnoga. Kĩmwĩra niĩ ke ndĩkanie na mũtumia ũyũ. Ndĩkwĩre atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩnyihie na ndũkanoge gũcoka hau wĩnyihĩtie. Angĩkorwo ndũkuona mbeca, mũcokerere o kahora o kahora. Eventually mũthuri ũcio nĩ arĩaka handũ hau. No mũririkanie kĩrathimo. Haya, reke tũtithie thengio ataaramu nĩ mataaro mega. No, haha woiga Pastor Jane na ndetĩkania nao biũ, rĩngĩ athuri nĩ mendaga gũtwarwo cece. What do you do hĩndĩ ĩrĩa nĩ case ya emergency? Tondũ ta rĩu haha mũtumia ũyũ ndendaga kũ involve mũthuri ũyũ. Wegĩte nĩ ngwĩbanga njĩke, no rĩu mbura tondũ nĩ ya Ngai na maũndũ nĩ mokire na nĩyo aura rĩ, na ndarerĩgĩrĩire, nĩ oire ũtarĩ na mbia rĩ, ũrakora mũthuri ũyũ emergency. Ĩni. Hau he batara kĩndũ gĩtagwo communication, kwaria na njĩra athuri mendaga kĩndũ gĩtagwo fact. Athuri matigua emotions atĩ "Ĩ, nona nĩ kũrauga mami nĩ maraurĩrwo." Ĩyo matinyitaga na ihenya. Ĩyo nĩ material. Ĩyo ruga, ĩyo ruga makoragwo magĩeterera fact. Mahe fact. Mabati mau nĩ hĩndĩ mabutha. Ti hĩndĩ mabutha. Ũrabangĩte atĩa? Angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, mabati maya nĩ ndĩrakoretwo bangĩte gwĩka ũna nona nona. Na tondũ ndihotete rĩ, ndeithĩrĩria. Mũthuri ũngĩkanende kĩũndũ wa naihenya rĩ, endaga kamba akaheo kĩndũ gĩgwĩtwo ihoto na itũmi. Wamũhe gĩtũmi rĩ, na ndũkamwĩre tarĩ kũmũikĩria gĩthithi nĩ no mũhaka wĩke o tondũ hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ ekũhota gũciyũkia, na ũmũhe onake o mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, ndeto icio cikorwo ciatukana wega, nĩ egũka na nja, na ndũka insist njĩra nja o rĩu, nĩ ũgũthiĩ gwaka mabati, he 10,000 o rĩu. Ĩyo rĩu nĩ ekũigua tarĩ gwathwo, nĩ ekũigua tarĩ gũtindĩkwo, na nĩ ekũnogio nĩwe. So nĩ approach rĩngĩ ĩna igeca, ũrabatara tact, no ũrabataraga strategy. Strategy. Good. Haya, ũthake vuta mkia, na haha ũrathaka wĩrĩgĩrĩire nĩ ũkũvuta mkia, haha noho ũthakaga wĩrĩgĩrĩire atĩ we ndama yaku nĩyo ĩgũkorwo ya mũthia, tondũ yakorwo ya mũthia haha nĩho ũgũcoka wĩhotanĩre mbeca. Ririkana, ũyũ no mũthako ũngĩ wĩ kĩoro-inĩ gĩa star 675 hash. Rĩu wahihinya hau ũcoke ndama yaku ĩkorwo nĩyo ya mũthia kũingĩra kĩoro-inĩ gĩkĩ, bas rĩu haha nĩho ũgũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. O rĩngĩ hihinya star 675 hash. Nĩ thaa 3 ĩgatigaria ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 127, magatungata makĩria ma customers mirioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ĩkoragwo ĩhingũrĩte mĩrango yao hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre akaunti nao. KCB, for people for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Haya, ke tũcokererie na ciũria iria twĩ nacio, no ririkane mũtu wa Ajab nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na thaa icio gũkũruga na mũtu wa Ajab, either ũruge cabaci kana ũruge ngima, we watho ũkorwo ũkĩhotanĩra ngari njerũ chua mũthemba wa Suzuki Swift. Ũririkane mena promotion, mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Ajabika Ushinde promotion. Wona wagũra mũtu wa kiro igĩrĩ wa Ajab Home Baking Flour kana mũtu wa ngima wa Ajab Sifted Maize Meal, we wĩna mweke wa kwĩhotanĩra iheo itiganĩte oro mũthenya. O mũthenya nĩndakwĩra kwĩna airtime, o kiumia kwĩna nduthi, kwĩna bill cia mũtu, kwĩna gas cylinder ĩrĩa ĩroka na banana grill, kwĩna thimũ, kwĩna shopping vouchers, mũthia mũthia hena ngari ĩro ndagweta Suzuki Swift. Kwĩhotanĩra no nduka ũkũingĩra ũgũre mũtu wa ngima wa Ajab kana mũtu wa ngano wa Ajab, watumũra thĩinĩ nĩ ũkuona kodi ya mwanya na kodi ĩyo nĩ ũgũkora nĩ ũyũ ũgũkora hau nĩ ũgũcoka ũmĩtũme kũrĩ 20247 nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra makinya na weka ũguo nĩ ũgũcoka wĩingĩrio thĩinĩ wa draw ya Jabika ushinde. Mĩtu ĩno ya ngima na ĩno ya ngano ya Ajab ĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ĩna riboni ndune harĩa igũrũ na hena rũri rwa gũkuonia harĩa promo code ĩkĩrĩ, koguo wathiĩ ũgĩkore na ũcoke ũcũthĩrĩrie mũtu ũyũ wĩna kaũndũ gaka gatune nĩguo wĩ thĩinĩ wa promotion ĩno. Tũgathiĩ na mbere na ciũria. Ũyũ aroiga tugaga history ya mũndũ ti ya bata. Yes, no ta njĩrai atĩrĩrĩ pastors, inyuĩ no mũndũ arehikie mũtumia ũhikĩte mĩciĩ ĩrĩ akiumaga ena ciana igĩrĩ na ahikĩte twice, rĩu arenda kũhika gwakwa kwĩ rita rĩa gatatũ. Ngona ũyũ ngona ũyũ kaĩ atarĩ mũndũ wa gĩkindĩrio, ũrenda kũnjĩra arũme acio othe kweri nĩo marĩ oru? To nginya harehe kĩrĩa gĩtũmaga ume. Rĩu Nĩ araiga arenda kũhika wake ta mũtumia ũmwĩrĩte. Nĩ mũtumia ũmwĩrĩte ndĩrenda kũhika. Okorwo rĩu makĩndĩtĩte- Kana no arenda kũmũhikia. Okorwo makĩndĩtĩte akamwĩra rĩu akamwĩra rĩu nĩndĩrakĩigua nĩ Nĩ ngwenda kũhika. No okorwo nĩwe thikũ ici nĩ marera andũ. Ĩĩ. Ona ma propose. Ĩĩ. No ndikĩũĩ ũrĩa gũgĩthiĩte no rĩrĩ gĩkĩũria aroria mũndũ History. History nĩ By the to what history- extent? The history is very important. Yes. Tondũ history nĩ ĩhotaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ akuĩte. To ta rĩu for example na ngari ũgĩthiĩ kũgũra rĩ, nĩ wendaga kũmenya history ya service. Ũkona kana nĩ ĩrekagwo service kana ndĩrekagwo. Tondũ ĩkorwo ndĩrekagwo service nĩ gũthũkanga. Kakiuga atĩrĩrĩ, ona Kana mũndũ yanagĩa accident. Ĩĩ, kana yanagĩa accident. Nĩ wega kũrora. Na nĩkĩo tuga atĩrĩ, kĩhiko nĩ wega kũgĩa na research. Tondũ thikũ ici andũ nĩ magĩkire maũndũ maingĩ, ti ũrĩa tene ũgakĩigua atĩ mũirĩtu na mwanake mahikania matarĩ mahikania before. Koguo rĩ, nĩ wega, of course, history ĩyo ya kuona nĩ imĩte mbere gwake, the Twice. first marriage, the second marriage, hau nĩ kuonania mũtumia na thĩna. Tondũ ũngĩkorwo ũra the same thing, nĩ ta rĩu wandĩkwo ũigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kũrĩa andĩkĩtwo wĩra rĩ, abutirwo nĩ kũiya. Agacoka ningĩ ũkaigua gwa kerĩ rĩ, abutirwo nĩ kũiya. Rĩu nĩoka gwa gatatũ, nĩenda kwandĩkwo wĩra. History ĩyo ndũngĩ ignore. Kĩu ndĩhota gũkũiya. Ĩĩ, ahota gũkũiya. Niĩ ingĩ take time, nyambe menye mũtumia ũyũ rĩ, atiganire na athuri acio nĩkĩ. Ona no ndĩmahũrĩre thimũ, niĩ ndĩ mũthuri no kũhũra, he handũ ngiuga ke nyambe menye, kana ndũme mũndũ ta thiĩ ũrie kũrĩa aimire nĩkĩ. Wahota kũheo gĩstory, no ũkorwo okaga, akoya indo agathiĩ nacio. Agathiĩ gwa kerĩ, agathiĩ nacio. Kana ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ ahũrirwo nĩ wa mbere na wa kerĩ, rĩu ũrie atĩrĩrĩ, ahũrirwo nĩkĩ? Tondũ no ũkorwo nĩ arumanaga. Nĩ wega, ndiaiga nĩ mũtumia mũru, ndiaiga ndũkamũhikie, no ĩka research yaku, ndũgateng'ere maũndũ, tondũ we no ũkorwo wĩ along the numbers ya arĩa abangĩte gũthiĩ agĩkontinuaga. Na he andũ angĩ makoragwo marĩ ega. Maybe they just fell on bad men. No kwathira kĩika kwĩ mũthuri mũru. Wa mbere. Akorwo nĩ amĩke, nĩ she is a poor choice decision maker. Koguo ĩkorwo she made a wrong decision the first time, the second time akĩ make the wrong decision. Go hope you are not also a wrong decision. Bwana Gatonye. Yes, Pastor Jane. No na ngari nĩ ĩgĩa na accident rĩa mbere. Ĩkaripĩo. Rĩa kerĩ. Na rĩa gatatũ na mũndũ akagũra bado. No ĩgũragwo. Hiyo na ngari mũndũ ũgũrĩte second hand yanagĩa na accident. Kĩũria nĩ rĩrĩ, agĩa accident cia kĩhiko rĩ, nĩ athiaga gũthondekwo. Tondũ hau nĩho rĩrĩ, mataro mokaga nĩguo mũndũ akamenya haha nĩho hĩtagia, haha nĩho hĩtĩtie. Ti kuga mũtumia ũyũ ndangĩthondekeka tondũ tũtikĩiguĩte atĩ he mũndũ akĩũragire, tũtikĩiguĩte atĩ he mũndũ agĩcinire na maĩ. Koguo nĩ kuga no maũndũ nomo, o marĩa mathũkagia mĩciĩ ĩngĩ. Na marĩa matũma ihiko ireme. No akorwo e victim, kana akorwo nĩwe hihi ũrakĩrehe thĩna ũyũ. Ingiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ona atanamba kũmũhikia ũguo pastor aiga rĩ, mũthuri nĩ ambe amenye. Number 2, mũtumia ũyũ nĩ ambe athiĩ gwa professional, tondũ ona gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, Success rate ya mũndũ wa divorce ya second marriage rĩ, ĩkoragwo ĩ thĩ. Third ĩkoragwo ĩ thĩ makĩria. Nĩkĩ? Tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo mbĩgĩga ũkuĩte, baggage. Baggage. Koguo atangĩthiĩ handũ ateithio kũrekia mĩrigo ĩno yothe akuĩte rĩ, nonio haha nĩho ũhĩtagia. Ĩrĩ mũndũ professional, haha we nĩho ũhĩtagia, na wambe wĩthondeke ũguo erwo ndagateng'ere kũmũhikia. No kĩgua kĩũria, ngwĩciria nĩ amwendete. Ndikuga kĩhiko gĩtingĩ succeed, no nguga mbai mũrĩmĩre o inyuĩ inyuerĩ. Finally, he andũ makoragwo menaga character ga kũgwĩra kĩndũ gĩtagwo bad boy syndrome, kũringana na ithe ahanaga atĩa. Kwĩ andũ mendaga just bad boy, ũkona mũirĩtu mwega no ahikio nĩ kĩmũndũ very rough, kinya ũkarigwo nĩ kĩ ũyũ. Rĩu nĩ wega amenyeke, tondũ kũu kaima kuma na fatherhood. Ingĩkiuga atĩrĩ, nĩ athi gwĩ professional, mambe methe counseling ona marĩ erĩ, nĩguo merwo nĩ mũndũ wa ũma atĩrĩ, maya nĩmo mathĩna marĩa mũngĩtũngana namo kabere kanyu, kana haha ĩno nĩyo success rate ya kĩhiko kĩanyu, na mũngĩka ũũ no ũũ no ũũ no gũke kwagĩrĩire. Ĩĩ, na mũtumia ũyũ ndakahenanie, nĩ arie ũma. Ĩĩ. Haya, tugathiĩ na mbere na ũririkane kuvuta mkia, hinya *675#. Kĩondo gĩkĩ kĩna mini gĩothe gĩkĩ kĩna ciondo inya, kĩondo gĩa ciringi 20, 50, 100 na ciringi 1000. Wĩcagũrĩre harĩa ũkwenda kũrika, ũcoke weterere ndama yaku kuona kana nĩyo ĩgũgĩkorwo ya mũthia. *675# thaa 3 ĩgatiga ndagĩka 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ mekũmenyithia arĩa matanakorwo marĩha marĩhi ma tĩri nĩmo land rates atĩ nĩ mehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 1 Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno, ũkũbatara tu kũrĩha thirĩ wa tĩri ũrĩa wĩnaguo wa land rates kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka, ũkarĩhanĩria hamwe na ndoco, na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rates wĩkinye obici-inĩ cia sub county yaku nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha, na ũrĩhe kũgerera account ya Cooperative Bank ya sub county yaku kana paybill ĩrĩa nĩ 868222. Aya, ketũrĩkie ithaa rĩrĩ na kĩũria gĩkĩ, pastors. Yes. Nĩ kĩ kĩngĩtũma mũtumia waku gũtarĩ gĩtũmi ahenie arata aku atĩ ndũmaroraga, atĩ nĩ mahũtire, ona akahoya mbeca nama nama, ũhoro ũcio wothe wĩ wa maheni, maheni matheri, na akera mũrata ũyũ wakwa atĩrĩrĩ, atĩ please ndũkamwĩre, ndikwenda mathĩna mangĩ, no waigua ngiuga nĩ kũru nĩ kũru, makanjanĩrĩra hau ũguo, ngwĩciria nĩ message aronaga, makoiga atĩrĩrĩ, no ngĩmuona no wĩcirie nĩ mũndũ wa bata, na niĩ tũkĩaria rĩ, ngaigua tũmĩario twa mũrata wakwa na ndianyitaga wega, kumbe nĩ niĩ ndũire ndemagwo. Ningĩ ũyũ ũrerwo rĩ, ndeto ici nakerwo ndakanjĩre na ndekũnjĩra ndemage na mĩario rĩ, no mũrata kweri? Thĩinĩ wa ciothe ndarĩ na mũrata. Ĩ mũtumia nake? Hau hatirĩ mũrata. Gũtuĩka mũtumia ti kuga nĩ mũrata. Hau ndarĩ na mũrata. Nyambe njuge ena mũtumia ũtarĩ mũgĩ. Ũcio ti mũtumia mũgĩ. Na ngwĩciria mũtumia ũrĩ ona ka interest fulani na mũrata. Aha, aha. Ĩĩ. Tondũ atumia mangĩkanagĩa na interest na mũndũ, na ndirenda kwaka ngoro ũyũ gĩko rĩ, but it is a truth, manjagia na ng'ano cia gwetha sympathy. Tondũ kandi ĩrĩa ĩheaga mũtumia attention nĩyo ya rĩrĩ, ndiroragwo, ona matinyendete, na ũgakĩona reke ndĩkĩhe gap ĩyo ya wendo. Ngwĩciria mũtumia ũyũ ena agenda ĩtiganĩte. Hakĩo gĩko nĩguo agĩrĩre maitho-inĩ ma mũrata, tondũ hihi ona mũtumia bata wake nĩ mũrata. Bata wake nĩ mũrata ũyũ, tondũ angĩkorwo nĩ hagwo mbia na kila kitu rĩ, aretha gakandi ga kũingĩra ngoro-inĩ ya mũrata ũyũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. No mũrata ũyũ ndarĩ aranyita ũguo. Mũrata ũyũ etĩkĩtie ndaroragwo. Kũ ingiuga thĩinĩ wa erĩ rĩ, ndũrĩ na mũrata wa ma. Niĩ by the way ingĩmeta erĩ wega na ndĩmere moke nĩ gacai ndĩrenda manyuanĩre. Rĩu ndĩkĩrute message ndĩmere ici nĩcio mũnjaragĩrĩria. Nyina wa ng'ania taria ma, tondũ rĩu ndũngĩmenya gũcoka thi kũrĩ o. Taria ma, nĩ ngũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Reke ambe arie ũma. No rĩu hau amenye atĩrĩ, mũrata ũyũ ti wa ma, nĩ amũrekie. Nembe arekie mũgate ũcio, mũtumia nake rĩu anjie kũmwĩthema. Incidentally rĩ, ingĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ rĩ, twengũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, rĩu nĩ ũkumagara ũthiĩ ũthũkũme ta atumia arĩa angĩ, rĩu wambe ũrehage gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ngĩthekania nawe biũ, Pastor Jane, na kana ona waiga no korwo kanda ĩno ndĩranyita nĩ tũcaini. Nĩ attention ĩraheo. Tokorwo nĩ yanyitire tene na ũhoro ũcio. He, nĩ angĩronete It's message. also possible. Nĩ angĩronete, nĩ angĩonete o kaũndũ hau magĩtana ndia. Tondũ Nĩ sympathy. No ngĩigua agĩthecatheca nganda ĩno rĩ, ngwĩciria we ndanjĩrĩirie ndeto ĩyo, we ndarĩ arahara. Ndarĩte. Ndaharĩte. Nĩ kanda ici slow kidogo. Nĩ Nĩ slow. antinyita. Nĩ akomeire matũ. Na nĩwona makometio nĩ Ngai. Ĩĩ, akometio nĩ Ngai. Jehova. Matũ makometio maya nĩ Ngai. Makometio nĩ Ngai. Jehova magarĩtie No biũ. design ĩyo, the best thing nĩ ogue Pastor Iga nĩ kũmeta marĩ erĩ, ũmere atĩrĩrĩ, ũmatarĩrie ũrĩa wĩiguĩte, ũcoke ũmere atĩrĩrĩ, thiĩi, thiĩi, umai mũthiĩ, mũgakĩrĩkĩria ndeto ĩyo ĩngĩ. Mũgakĩrĩkĩria. Thiĩ ũgasupplyĩrwo nĩ ũcio. Ĩĩ. No actually ũngĩenda kũhorokeria mũndũrũme biũ, among other things, nĩ ĩ ngundi ĩrĩa njũru biũ. Nĩ ĩno ya kũmũcambia nĩ mũndũ ũtangĩhota kũrũmbũiya bamĩrĩ yake, tondũ mũndũrũme wothe mũthuri wa biũ aiguaga pride nĩ kũmenya andũ akwa nĩhotete kũmarora. Rĩu pride ĩyo no amwaũra. Wamaũra biũ. Kinya kuga atĩ tũtihũnaga, atĩ nĩ atũrekereirie irio, indo basic ta irio cia nda. No ti othe, bwana Gatonye. O ti othe. Nĩ tuge ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ pride ya mũthuri. No nĩ kũrĩ percentage ya athuri thikũ ici matamakaga. They don't care. Ndegũtiga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, negũka arĩe na anyue. Ĩ, koguo reke maigue kiugo kĩu Reke gĩa maigue, kuona acio. Ĩ, nĩguo. Ĩ, nĩ gwacenjirie tondũ nĩ marakĩhika thikũ ici. Ĩ, makĩhika Ĩ, ĩ. na makaigwo. Ona ndaiguĩte last week actually kĩũria kĩu ndiũĩ gĩkĩ tũtakĩonire wega. Mũndũ atĩgaga mũthuri okaga na kanyama kanini mũhuko-inĩ akarĩaga aheo ngima rĩ, Ta ihuru. aheo ngima rĩ, akaruta kanyama mũhuko, agekĩra tũpici twake gakima-inĩ na akahe twana kamwe kamwe. Are you serious? Ĩ, kĩũria kĩu ngwĩciria no tũgũkĩona kĩega akarĩra. Nĩ gũkoroka kana nĩ kĩ? Nĩ kwĩyenda? Rĩu mũtumia nonete ũguo. No korwo nĩ kũgererio na gererio handũ. Wamĩkĩrĩra ngima njane ũkaigua barabara barabara mũhuko. Serious? No korwo nĩ tũmĩtura. Kana Ndakĩgĩgena na kuu agũraga. Ĩkarĩra. Ngwĩciria nĩ onaga mũthuri ũcio no korwo nĩ ĩkarĩa ahũtaga. ĩgĩkũheaga story atĩ gũkũ matinda na inyuĩ mũrarĩa Na nyama. ningĩ thĩnja kagũkũ. Gakĩaria Mũtigũkĩnina mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa njia rĩ, ĩ nĩguo ũkĩmũrute, but anyway, njĩra ti gũthũkia makĩria, njĩra nĩ kũmũrithia wang'ania ruta icio na ithuĩ tũrĩ ingĩthi thani yake tũrĩanĩre. Kana ũgũthe thani ũiteke. Ndũngĩgũtha ĩ mũtumia rueru ũndũ akĩninwo magego, mũndũ aikagia guoko Ũyũ ũkaga na ũkanjia nyama kũrĩa. mũciĩ rĩ, ngwĩciria nĩ arĩ hinya no Ũcio nĩ akũkurumania. agĩte kanyama ndĩirĩ. No ũcio nĩ mũthuri rĩrĩ na mwana na thĩna wa hakiri, tondũ ona gũikia nyama mũhuko rĩ, nĩwona nĩ mũndũ ũtarĩ Na maya, Sure, ũcio rĩ, he kĩndũ Kwanja gĩtagwo hau. rĩrĩ, Ũkagĩkĩnungaga mũkarango. He kĩndũ gĩtagwo small boy syndrome. Kahĩ ngwĩciria arĩ o mũnini rĩ, nona ũrĩa andũ mathiaga makarũma gĩtheri maikia mũhuko, mathiĩ makĩrĩaga, ngwĩciria ũndũ ũcio ndarĩ nĩeriragĩria gwĩka. Rĩu nĩ agraduate akĩona nyama can be another level. It is gist. Oh yeah. Ũthiĩ Rĩu ti ũkĩrũmaga. mũgate na indathi. No mũkoroku. Atwamĩta small boy Small boy Syndrome. syndrome. Yes. Na ngwĩciria arũme aingĩ nĩ makoragwo nayo, nĩ harĩa ĩkoragwo ĩtigarĩte o yake nĩ irio. Nĩ irio. Niĩ ngwĩciria yakwa nĩ maragita, ingĩona kĩragita gĩkĩrĩma no mũhaka ndĩkĩrorere, ndingĩehera. Wĩ serious? Ĩĩ, nyendete mũno kuona maragita mararĩma. Koguo ũngĩenda gũtwarwo holiday, ũtwarwo kũndũ kũrĩmagwo na iragita. Toro makambuni cia Ũikĩrwo maragita. gĩtĩ ũtinde ũgĩcirora. Niĩ mangĩ mendete mũno. Bethe nĩguo o mũndũ akorwo na kaũndũ gake gatigire. Ĩĩ. No ninde hau Nĩ ma. njikarĩte ũũ. Ũgĩciĩrorera. Ĩĩ. No rĩu boy ciothe rĩ, Ĩĩ. ta rĩu he rĩmwe ndũrarĩ rĩ, he kamũnungo, no ndiũ kana nĩ mũiguaga kau karĩ ka rori. Ka ndithũrũ. Ka ndithũrũ. Ĩĩ, gatogo kau. Nginya ũkarũgama harĩa. Ĩĩ. No yakoragwo yanunga wega hĩndĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na kũu. No rĩu wakinya hau ũkaigua ndĩranunga wega. Kwanja hĩndĩ ĩrĩa kĩaruma. Nĩguo. Nĩ gucũkũra cienjagia ũguo, ikanjia kũgucia, ikanjia kũgucia ndithũrũ ũguo mũgariga. Ngai watũtharire. Nĩ Ngai wamũtharire. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. No ta ũrĩa atumia marĩaga ndoro. Ĩĩ. Aca, acio nĩ kwaga calcium. Noguo no kwaga ĩ, ngwĩciria Na ndirũ ti nĩ kona ndoro nĩ kaũndũ. mahiga. Nĩ Do- mahiga Nĩ mahiga atumia marĩa arĩa mena nda na nĩ lack of calcium. No reke njuge ona atumia rĩ, ta rĩu inyuĩ athuri rĩ, mũnganagia cuma. Ngari yaku ĩngĩripĩo nĩ ũtigaga cuma ĩyo ũkĩrĩa. Aca. Nĩ haki. Mũkuaga ciaki. Nginya pandi na nĩ thiru. Nĩ ciaki. Tuikagia buti. What for? Na rĩu atumia nao makona tũndũ. Ta rĩu atinda akĩnegena nĩ njoya tũmĩkebe. Tũmĩkebe nyonaga tarĩ ga container kangĩkĩrwo macani. Ĩ tũndũ ta tũu ũguo. Koguo o mũndũ o mũndũ e kaũndũ thĩinĩ wake. Oh, yeah. Na nĩ wega ũgakenere. Ĩĩ, nĩ wega that's your expression. Thank you. Ĩ maya mohoro ma thaa 3, ririkana nĩ tũgũka o rĩngĩ na mbia mũtaratara-inĩ ũyũ witũ wa thaĩrĩra, na nĩ kaũndũ kahũthũ, nĩ ciringi ũrekĩra kuma 50 thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 91 91 55 91.